Jamhuri kuri na aini matanyitwo kuina Brandy Maina, Faith Stan na Ndovu Kuu gatagati ka aini angi atene nio megukorwo makiina nyimbo ici. Nyoka Vinya gututariria ati coding ni kwambiriria gukorwo igithomithanio kuria mathukuru-ini. Ni kurari na expo guku kana kuria KICC Jamhuri Tech and Innovation Summit. Na muthenya wa muthi President William Ruto ni agukorwo akiaria ici ciegie maundu ma uthunduri na technology cia hau karatathi-ini kau ga gatandatu. Na William Ruto President karatathi-ini ka mugwanja ni eteteire ati ndari na muoroto oro na hanini wa kunina mung'ethaniro. Ndino kurerwo ati ni kurathondekwo ofici ya mutongoria wa mung'ethaniro. Arauga we arenda gukorwo na andu mari muragia ciuria. Arari kuria kaunti-ini ya Nyandarua na kuria kaunti-ini ya Nyandarua ri ndonire Inooro TV gugituika kuri na andu maraturaga kuria kwa Azimio marathameire kuo muthenya wa ira. Imwe wao ni FTK na cio ngi ni Kiaraho na ona Sisiri onake ndironire arugamio nakuo tukithie karatathi gaka na tathoma uiguira kurathi kuria kwa Jubilee Jehova